Racokereria rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtirora mũthenya wa mũthĩ tũgĩthũrima ũhoro wĩgiĩ ũtongoria no ũteti gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria thutha kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee gũkorwo gĩkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ nayo ngwatanĩro ya CORD mũthenya wa Jumamothi nao nĩ makorwo makĩrugũria kana magĩthiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩharĩria mbere ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete wa 2017 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũteti no twarĩkwo tũkĩona namba itũ ya ndũmĩrĩri na 228 kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe na mbere ũngĩhũthĩra gũtwararia nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithatũ mũgeni witũ nĩ wakĩrĩ na mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti Okeneta Karanja Kobage tũthiĩ na mbere na ndereti itũ karibu sana gũkũ Inoti thengiũ mũno makĩria kana mũno tũkĩrongoreria mũhoro wĩgiĩ ũteti tũgĩkĩanjĩrĩria na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũngĩrora mĩbango ĩrĩa yuma kuo harĩ kĩama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee rĩ nĩ mweno nĩ arĩkũ atongoria kana ateti arĩkũ tũngiuga mahotanire kana makenirio nĩ mũtaratara wa ũmũthĩ na nĩ arĩkũ matanakenio kana mangĩhinyĩrĩrĩka kumana na ũhoro ũrĩa tuonirio mũthenya wa kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ kĩerũ wa mbere reke tuge atĩrĩrĩ ũtongoria wa bũrũri rĩ kũringana na katiba ĩrĩa twahĩtũkirie mweri 4 mwaka wa 2010 nĩ yarehire ũhoro wa kĩama na kĩama gĩtuĩka nĩ kĩa bata mũno makĩria na nĩguo twathondekire watho wa kuga atĩ kĩama rĩu nĩ kĩrĩkoragwo gĩkĩgĩa kĩgĩna kuma mbeca iria cia thirikari nĩ tondũ ũtongoria wa bũrũri rĩ umanaga na andũ arĩa tũcagũraga na tũcagũraga andũ acio kũringana na mũtaratara wa ciama ũguo na kwoguo rĩ hĩndĩ wa Julia nĩamo magunĩkire nĩ ũndũ wa kĩama gũthondekwo na hihi nĩ arĩkũ maiguĩ nĩ morĩra wa mbere no njugire atĩrĩrĩ andũ a Kenya othe handũ marũma nĩo magunĩkire nĩ ũhoro ũcio no gũtiagaga andũ me kũnuguna thĩinĩ wa maũndũ mothe na no mwaka ũkorwo kwĩna andũ tacio na to Kenya nĩ kũndũ guothe thĩinĩ wa thĩ no niĩ ngĩrora ũrĩa kũrathiĩ ndona katiba ũrĩa ihuana na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na ningĩ ũgĩcoka wone kuma hĩndĩ twathire multi-party nĩ kwagĩire na maũndũ ma gũtũma andũ magayũke ona ũkĩgĩa na ngũĩ na ona maica ma andũ aingĩ magĩkate magĩkorwo nĩ mathũka na mathũkaga mũno tondũ wa gũtuĩka nĩ tũgayũkĩte mwena wa ciama no rĩu hĩndĩ ya andũ a erĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto maraikarire thĩ marona atĩ nĩgetha tũhote kũguna bũrũri witũ wa mbere nĩgetha kũgĩa na ũiguithanio na wa bata mũno ũiguithanio na gũcoka kũgĩa na thayũ maũndũ macio merĩ ũiguithanio na thayũ no mwaka harĩa thĩinĩ wa ũtongoria tũgĩe na ũmoja ũguo na nĩ kĩndũ kĩa bata mũno makĩria na kwoguo rĩ tũkĩrora kĩama gĩkĩ rĩ kĩrathondekwo rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ kĩrathondekwo nĩ ũndũ wa kĩ nũũ werekeire kũgunĩka no niĩ ndarora ndĩrona gĩkiuna bũrũri gũtirĩ kũndũ kĩama gĩkĩ kĩerũ gĩkũrehe mbara kana njatũkano kana rũmena tũe kaunti ya Kiambu tũhũthĩre kaunti ĩyo ĩrĩ ta mũhiano gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu nĩwe William Kabogo arenda gũkahũranĩra gĩturwa gĩake mwaka tũrorete Ferdinand Waititu rĩ nenda gũkahũranĩra gĩturwa oro kĩu atongoria aya erĩ rĩ marĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gũgũthiĩ atĩa ndũĩ rĩu ti ũru gũkorwo erĩ me thĩinĩ wa kĩama kĩmwe no nĩ marĩthi meke kĩndũ gĩtagwo primaries election na hĩndĩ kũrĩkwo kĩu rĩ wananchi nĩ magacagũra nũ ũgakorwo ahetwo tigiti wa kĩama kĩa Jubilee ũguo na kwoguo rĩ ti ũru atĩ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Waititu
na kwena mundu gwitwo Kabogo ona andu angi ni meguyumithia oiguo uguo na acagurani yake aburi mangigunika hindi ya magitiga gwiciria uhoro wa Kabogo kana mundu gwitwo Waititu kana mundu ungi wothe uguka meciria atiriri mundu uyu urauka gututongoria ri wa mbere ni oi utongoria niki ikindu kia mbere na we mwenyewe ri eno hoti wo utongoria niwe kumakania no niwe utongoria niki na eno hoti wa gutongoria tondu ithuira iri itwikaga mistake imwe mistake atwikaga ri kana maite mara twikaga ri tutikaragia andu ara maratutongoria kana mara gututongoria thi tukamoria ciuria twetagirira andu acio moka matwire tikanya hihi kagaga tondu riu muingi guikaria governor kana senator na nikio riu ndirigatirire kiama giki ni kiarehe tofauti kabitha tondu kwina wakati kana kwina kamweke kandu matige kuga atiriri we witagwo Karanja wa Kabage na nwiga ni ukurugama nikio uratuhe ithuĩ tũrĩ Gĩkũyũ kwanja reke ngwĩre tũrĩ maũndũ matatu marĩa matũmĩte tũgĩe na thĩna mũno wa ũtongoria na maũndũ macio nĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mkono mtupu haurambwi coro maĩ na yũmbũkaga na kĩrĩa gĩkĩte atĩa ĩnyitĩte hĩndĩ ĩrĩa twacagũrana rĩ nĩ gũcoka kũria atĩrĩrĩ nĩ atĩa tweka na rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa mbunge itũ ĩno nene ya bũrũri na kana ureho wa senate kayu gaitu katiguagwo umenye uguo taraia katiguagwo no gera komera katiguagwo ri he buku itagwo Hansard ya thiini wa bunge uthi umithome wiyuria atiriri andu aitu moigaga atia no wahata kugea na gicanogo kinene muno ukiona ithu tikoragwo twina andu mekwata kwaria tondu wa maundu macio ndagweta mkono mutubu ya urambwi coro maĩ na yũmbũkaga na kĩrĩa gĩkaga atĩa no ũndũ ũcio nĩ ũndũ very temporary na nĩ ũndũ wa nda na nda ndĩhũnaga ori handũ ha gwĩciria atĩrĩrĩ mathĩna maitũ nĩ gĩthomo mathĩna maitũ nĩ mathibitarĩ mathĩna maitũ nĩ mabarabara mathĩna maitũ nĩ kĩndũ gĩtagwo security mathĩna maitũ nĩ kĩndũ ũrĩmi mwega mathĩna maitũ nĩ kũrehe mawĩra ma youth mawĩra maitũ mathĩna maitũ nĩ makũhota gũtongia bũrũri tuticiiragia ũhoro ũcio no rĩmwe hatirehaga thĩna tondu ta rĩu okorwo nĩ atongoria tuge ta atatũ kana ana marahũranĩra gĩturwa kĩna rĩ othe maroka na ciĩranĩro ihanaine hihi hakĩrĩ na ũtiganu haha na harĩa no ciothe nĩ ihanaine tũkũrũmbũiya andũ ethĩ nĩ ngũrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gĩthomo nĩ ngũtangĩkĩra rĩu mũkarigwo nũ ũraria ũhoro wa ma na hatirĩ na kanya ka maheo gĩturwa kĩu hihi mĩeri igana na makĩoneka nĩ magwĩka ũguo maroga megwĩka andũ magatukana nĩgetha njuge nĩ ngwĩka rĩ andũ magĩrĩirwo nĩ kũnjũria atĩrĩrĩ wĩkĩte atĩa mbere ĩyo ũhoro wa gĩthomo ũĩ atĩa ũĩ ũhoro wa gĩthomo atĩa ũiguo ũguo andũ makorio ciũria ng'ima nĩ andũ no kamweke kagwe tionekaga na nĩkĩo ndĩrona kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũcenjia tondũ ũmũthĩ nĩguo kĩrathondekwo rũciũ gĩtiguo gĩtuge kĩama kĩmwe ithuĩ tũrĩ raia twĩna wakati kana twĩna kamweke ga gwĩta atongoria kuma MCA na nĩngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ devolution kana ũhoro wa macinani mũndũ wa bata mũno makĩria nĩ mũndũ wĩtagwo MCA ti kanjũra tondu wĩra ũrĩa mũnene wa mũndũ gwĩtwo MCA wa mbere nĩ gũthondeka mawatho wa kerĩ nĩ wa kũhĩtũkia kĩgĩna gĩa budget wa gatatũ nĩ wa gũcagũra cabinet ya gavana wa kana nĩ wa kũrora ũrĩa gavana arenda gwĩka kana policies ciake wa gatano nĩ wa kuona atĩrĩrĩ mĩbango ĩrĩa ĩtuĩkĩte nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩthondekwo thĩinĩ wa wodi nĩ ĩrathondekwo kana ndĩrathondekwo ti wĩra wa MCA
guthie gwikithia development wira wake ni wa kuona development in agent a county government wira wake ni wa kuona atiriri uria gavana oigite kana moigite makahitukia etondo makorogo na kindu gitagwo atiriri integrated county development plan plan yori dini wa ward itun naari niki ereiro ivyo tukoiga tondu ivyo wananchi ndio magino kuga atiriri ivyo turenda mai turenda barabara turenda thukuru turenda thibitari turenda kindu kina na dini wa constitution yitu ndio yugeta atiriri wananchi ndio magino kuma na uhoro ikyo geta gukindo geta public participation tobe tweli muturahore mudo gitwo barida kwa na atia hello kupinga uri bwana mushokie aha ene munyene wa Mbarire de kabatini mwana ku kejurie mutongoria cia tiriri aya gukoni tondu atongoria kwa kuingiire kaniria matwiragira niki utari ucokaga tamu ya keri tondu aingi yao mathiago ya mbere keri mageria makaremwo juria ndo itukai makihana ni yothe aha ni yake ni alege kadima ni twanyita kiuria aroria niki gitumaga kuge na gucagurano kwa rito rimwe tu tondu wa mbere akenjugia atiriri ithuĩ tũgĩcagũrana tũcagũranaga tondu turenda mundu uria ũgũtwĩkĩra ũndũ nĩkũigua andũ makiuga atĩrĩ turenda gũgũteithĩrĩria tũgũcagũre we ũthiĩ kũrĩa bunge mũmbunge athiĩ kũrĩa bunge rĩ erirwo athi turenda gũgũteithia we ũthiĩ bunge no tũtikoragwo na kiũria kĩmwe tuga atĩrĩ urenda gũtwĩkĩra atĩa we nigetha onanie uhoti wake kana urenda gwika nigetha hindi ira arugama mbere yanyu ri mukamwira atiriri goigire atiriri ugwika undu muna ugwika undu muna ugwika undu muna tari weke ndukumugeta go CDF waigwa Constituency Development Fund mutire mubunge ukorwo ahetwo rutha wa milioni 350 no citagwo ni cia mujumbe no ti cia mujumbe icio nĩ igoti rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ bũrũri wothe rĩgacoka rĩkanengerwo nĩguo ũguo mbeca icio andũ magĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ciĩkĩte kuma mweri wa gatatũ mweri wa mwaka wa 2013 ithuĩ tũrĩ andũ a constituency ĩna nĩkĩ ciĩkĩte na nĩgetha ciĩke ũndũ rĩ ti ũhoro wa mũmbunge ni uhoro wa inyue wananchi mukoiga ni tugwenda undu muna na mubunge ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ na mbeca icio mũtekwenda na angĩka ũndũ mũtekwenda no mũthiĩ igoti-inĩ mũgirĩrĩrie mbeca ndikarutwo rĩngĩ tugicokereria hari uhoro uyu wigie ngwatanĩro kana kiama gĩkĩ kĩerũ kĩa Jubilee atongoria matiganĩte arĩa marauma ngwatanĩro ya CORD makaingĩra kiama gĩkĩ kĩa Jubilee uhoro ũcio kũrehe mogarũrũku marĩkũ thĩinĩ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ niĩ ngĩona rĩ uhoro ũcio rĩ ũronania atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ maronire atĩrĩrĩ kiama gĩkĩ kĩna agenda ya gũtũma kũgĩe na ũiguithanio wa bũrũri ya gũtũma kũgĩe na kĩndũ gĩtagwo peace kana thayũ thĩinĩ wa bũrũri na ĩna program ya gũtũma kũgĩe na development na koguo rĩ niĩ nĩ ngũjona kĩama gĩkĩ nĩguo ũguo na koguo rĩ akorwo nĩ wenda kuma kĩama kĩna ũthiĩ gwĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩ rĩ ũroima tondũ we nĩ wĩtĩkĩtie na ngoro yaku ati nĩ weka ũndũ ũrĩa ũrĩ mwega rĩu ũguo na gũtirĩ kĩndũ kĩruta kĩguo tondũ watho ũrĩa wĩrĩgĩte gũcenjio rĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe oime no ndekũingatwo thĩinĩ wa bunge kana wa senate kana wa kĩndũ gĩtagwo governor rĩu ũguo koguo niĩ ngĩrora rĩ ndĩrona maronania atĩ mathima ũhoro wa wĩra wa kana ũhoro wa program cia kĩama kĩao ndũraricia na koguo rĩ magenda gũtonya kĩama gĩkĩ kĩngĩ na ngĩona niĩ ndĩrona nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ
ona mwena uri ungiri ni uthondeke kiama kinene hatiri bata wa kuyana ciama nyingi ingiteithĩrĩria bũrũri na nikĩona mabũrũri mothe mathiĩte na mbere ũngĩona ta America ũkoragwo na ciama igĩrĩ Democratic Party na Republican Party wathiĩ Rũraya gwĩ Conservative Party na kwĩ gĩthagwo Labour Party icio nicio ciĩkaga atĩ cikompitaga rĩu ithuothe nĩtwagĩrĩirwo kuona atĩrĩrĩ nĩgetha tũjoini kĩama rĩ tũrajoini tondũ wa program ciacio kana manifesto ya kĩama na kĩama kĩu rĩ gĩkorwo nĩ kĩrarũmĩrĩra ũrĩa kĩrera andũ thĩinĩ wa wa manifesto na twĩna bahati ũmũthĩ tondũ thĩinĩ wa katiba itũ rĩ magoti nĩmetĩkĩrĩtio atĩ mũndũ wothe no athiĩ igoti-inĩ oige ũndũ mũna ti mwega thĩinĩ wa kĩama na igoti nĩ kũ-intervene ndĩraigua ũguo tondũ ciama ti private associations anymore ti kĩama kĩa mũndũ ũrĩa kĩrakoretwo mbere ĩyo aca kĩama kĩu kĩrakorwo kĩheo mbeca no menye kĩndũ kĩmwe nĩgetha kĩgĩna kĩa bũrũri kĩhote kũhe kĩama mbeca rĩ no magũkorwo na a certain percentage ya vote koguo akorwo kama kanini rĩ wĩ thĩna-inĩ tondũ ndũngĩona rĩu ũngĩrora andũ arĩa maheagwo mbeca rĩ nĩ kĩndũ nĩ ciama nyinyi mũno tondũ icio ingĩ ciothe ciĩkire atĩa koguo ona aingĩ ao rĩ marona atĩrĩrĩ kĩama ndĩraiga gĩakĩ ndingĩheo mbeca cia public alright na ndirĩ na voice koguo rĩ kĩnjoine kĩama gĩkĩ andũ mahota kuga atĩrĩrĩ ũguo nĩ gũthũkia democracy aca ti gũthũkia democracy akorwo nĩ wĩtĩkĩtie we wĩna ũhoti wa wĩna ũndũ ũrĩa ũngĩtwara gũteithĩrĩria wananchi rĩ then you can operate no how to cooperate within kiama kinene ale marauga uhoro wigi democracy ni uroragwo guku bururi-ini ri maoni maku ni mariko igirira ndeto wakuraga democracy wa mbere tugena atiriri ni mwananchi akayo kamweke gakuga atiriri ni ngwenda mucoki kana ngwenda Otieno kana ngwenda Wanjiku akronwe drasagwa na kamweke kau keho naigua na toro kamweke kau keho ri democracy iroragirwo ku democracy na gutiri mundu ngirĩtio kurugama onako waigo horo wake abu wegugu watha ukorwo na more than atatu kana ana mekurugama wananchi ndio mawe wekate andora mora democracy tia tongoria ni wananchi eke gwere uguo tora igino makoro mataramenya ki uria mareka magicagura andu na ni twigenda muno waikaro thi andu a ward makeuria atiri ni mutongoria uriku tukwenda tucagure thini wa ward itu quality cia mundu ucio ni iriku tondu ria twamucagura twamuhe safi ya guthi kuhingura kigina ya thirikari oiguo nigetha tumuhe safi ya kuhingura kigina kiu ya thirikari mundu ucio ri akware muiciri negutiga kuiya neguthi na mbere oiguo mundu ucio ri record yake kuria akoretwo ariri akoretwo mundu wa ugumania kwa maoni maku ni kwagĩrĩire gũkorwo nona ta ndereti ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 arĩa othe mahũranagĩra ũtongoria wa bũrũri kwarĩ na ndereti na magĩthuthuria igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na ndereti ta icio irathi ciothe cia ũtongoria mũno ta rĩu rĩ niĩ ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na 7 or 8 candidates cia presidential magĩthiĩ haha Brookhouse makĩrũgama raini makũrio ciũria na morio ciũria rĩ andũ nĩ mathikĩrĩirie na nonire Uhuru nĩacindire debate icio ciothe rĩu ũguo rĩu nagĩcoka gũcinda atuĩke nĩwe mũnene wa bũrũri rĩ already andũ nĩ monete atĩrĩrĩ ona mĩario ya Uhuru rĩ mbere ya andũ acio mbere ithuĩ raia rĩ hĩndĩ ĩrĩa mararũa na andũ aya angĩ rĩ nĩamakĩrĩtie ũoni otherwise press yakiugaga nĩ ũracinda nĩkĩ oiguo rĩu naguo no gũtwagĩrĩirwo nĩ gwĩka kuma harĩa kawodi arĩa othe mekwenda matuĩke MCA ithuĩ tũrĩ wananchi a kuma thĩinĩ wa harĩa wodi ĩyo tũkamaikaria thĩ
ira tukamenya mundu uyu ri nitukumuria ciuria na twamuria ciuria ri no mwaka acokie tondu ithuĩ nĩ twandĩkani we arathi gũtũrutĩra wĩra wĩguo ũguo na koguo andũ mangĩtika gwĩka ũguo ri in every ward mũcoke akone then every constituency make ũguo akone woman representative arĩa othe menda kũrũgama makorio ciũria akone senators makorio ciũria ũhoro kaunti ciothe akone governor makorio ciũria na mũtaratara ũcio wa ũngĩrũmĩrĩrwo ũrĩa wonire 2013 tweka Uhuru na acio angĩ marĩ nao twĩna chance twĩna kamweke ga gũcagũra atongoria arĩa mangĩkorwo maringanĩte na ũrĩa tũrenda no tweherie mahaki nĩngwĩra andũ a Kenya akorwo tũkwenda gũtongoria bũrũri ũthiĩ na mbere kwakwo nĩgetha ũneane kura yaku nĩ wahĩtia mũno we wahota gũkorwo nĩ wakenengerwo mbeca icio na wathi wake wekenera no kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe nĩ kuonekaga ũndũ ũcio ũtarĩ mũũru no ũngĩninwo atĩ angĩkorwo arĩa maraheo mbeca ici matirĩ reke ngwĩre ti gũkorwo reke ngwĩre ũmwe ũheagwo mĩeri igana mbeca icio ũheagwo mĩeri igana no menye ũndũ ũmwe wĩna mwana ũtaciarĩte kana wĩna mwana ũciarĩte na ndarĩ na kura we nĩ ũrathi kũheo mbeca icio no ti mwana waku na nĩ wa make a decision ĩgũtũma mwana waku atũre na thĩna ũrĩa ũtaciarĩte na ũrĩa ũciarĩte no ũmenye mũndũ ũcio wetĩkĩra akũnengere mbeca rĩ nĩ ta kũgũra nguo athi agũra thĩinĩ wa nduka na nguo ĩyo ndũngĩcoka mũcemanie na mwendia wa nguo barabara-inĩ ũkamũragia ũkamwĩraga atĩ shati akwĩraga atĩrĩrĩ shati ĩno rĩ nĩ yakwa nĩ mwagũranire tumwekirete nĩ mwarĩkanirie rĩu nĩ ithuĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie ithuĩ twĩraia atĩ mũndũ akũhe mbeca na mũndũ ũcio mĩaka ĩyo ĩtano rĩ ndura akũnengerire no hĩndĩ nĩ yagũcagũrana rĩ nĩ wakenera ũhoro ũcio mũno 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 no ndũramenya ũrathiĩ njera-inĩ tondũ mbeca ciaku ciambire gũtũmĩrwo rĩ waria rĩ kwĩraga atĩrĩrĩ niĩ nĩ kũgũra ndagũrire thengio mũno ũguo na rĩu hau no twĩna thĩna mũno ithuĩ twĩraia na mũno mũno andũ aya maragia rũthiomi rũu tũraria twĩ thĩna-inĩ thengio mũno asante sana nĩ ũtũcera gũkaina ũtimi na tũkorwo tũgĩthathaũra bina nĩ ndeti gũkorwo gĩthiĩ na mbere mũno makĩria mũthenya wa Jumamothi thutha ngwatanĩro ya CORD na gũkorwo makĩrugũria kĩrĩa magakorwo makĩrugũria ngucanio rĩu nĩ gũkorwo ĩkĩanjia kũnyita thĩng'a mbere ya gĩthurano tũrorete mwaka wa 2017 thengio mũno makĩria ndereti no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo hano ningĩ Winrose Wangũi akĩrĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio arĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo metha-inĩ itũ ya mohoro.